Mwirori wa Kameme TV ni muthenya wa kana o kiumia haha niho tucemanagia nawe thiini wa tabarira ya Ngundu na Ikaro nani Njuguna wang'ang'ana ngwira maundu maria tukorwo tukiaria haha ni maria we ukorwo ugibatara kumenya kana maria we ukoragwo unjuritie kiuria muthenya wa umuthi ndi kundu gwitagwo Regius office cia urithi na haha ngwiraga ti uthio mugeni ti maundu ti office ungiuga ti nduru wamiona tondu ndaria nao ngetha uthika mwirori wa Kameme TV thiini wa kamera yo muririkanie uria utari wa kuona uria ugitagwo na mumenyithana nake wega. Marito makwa ni Samuel Maina, chairman wa Urithi Housing Cooperative na ndamunyita ugeni thiini wa tabarira eno ya Kameme. Mr. Maina gwite my brother he maundu maingi muno tukorwo tukiaria tukari horo igi bururi no tonga wake tukari horo igi njamba njithi muthenya wa umuthi ngenda twari horo igi uria property kana Ngundu na Ikaro ciana thiini wa bururi no ngenda kwanjiriria na kuria ati urithi eta society thaici kuhana atia. Urithi eta society ni turaruta mawira maitu na njira njega na kuringana na uria economy ya bururi irathie na mbere ni turathaka kana kunyita itemi thiini wa kugeria gukinyirithia muoroto wa thirikari na muoroto wa members itu nigetha tuhote gucenjia muikarire na muturire wa andu aria turutagira wira. Na thiini wa project citu twina project ta ithatu cia nyumba turenda kuneana thutha wa mieri ta iri. Project hari ya Juja etagwo Gem na project Mobatha na project Rongai. Nima ngathikiriria ngaigua thaici hena project ithatu iria twari horo igie mieri itatu kuga ni gukorwo wikahinda kena mihango mingi muno thiini wa nyumba ya urithi no tiguo bice hana kuria kungi turaigua andu magikaya ati nyumba ni turaka gutiri na aguri amwe ona gukwerekana ni magutahwo tondu mahuthirire mitaratara itiganite thiini wa waki na wendia wa nyumba ukaigua mbeca itirathiuruka uria kwagirire ni rugari wikuo thiini wa bururi wa Ngundu na Ikaro hihi thina wi hana kihonia kiha thiini wa economy ya bururi ni utonga wa bururi ni uroragwo kuringana na income cia andu na income levels iria citwaranaga na maundu ta ukuria wonjorithia na real estate. Thiini wa Kenya ungitua kurora GDP ni utonga toto wa bururi gross domestic ni 7.8 trillion ucio niguo utonga wa bururi na thiini wa statistics irekirwo ri ni kuraganirio o county utonga wayo yanjiriirio ni Nairobi na Bemwe ni wena utonga uria munene wa bururi at 21.7% ya beca iria koguo ni ta 1/5 ya utonga wa Kenya wi Nairobi namba igiri igacokerwo ni Nakuru 6.1 igacokerwo ni Kiambu 5.5 cigathie cirumaniriire uguo ungithie urore utonga uria wi Mount Kenya na hau niho ndenda kuga nigetha hindi moigwa biashara ni yathuka ri ithukagira ku Mount Kenya region ina 26.2% enyitithanitio twari horo igi Kiambu Nyeri Murang'a Kirinyaga ciothe ciina 26.2%. Ugweta kuga kuota ya utonga wa bururi we Mount Kenya county icio ingi ciothe ri cituranirwo ri icio ciina 3/4 na njira ingiri county iria thini muno ithano ciina utonga uiganaine na county ya Murang'a wika county ithano ituranirwo Samburu Wajir icio ciina kuria cituranirwo ciina utonga wa bururi wa county ya Mobatha ya Murang'a uguo nita kuga atia utonga muingi uria kura happen central kana Mount Kenya ni ku affectaga bururi mugima ungi twaria uhoro wa real estate gutire county ingi cikoragwo na activity cia waki na wonjoria wa nyumba ta bururi wa Mugikuyu koguo hindi iria gwathukio umwe witu thiini wa central ni hakorwo na ripple effect kuga he maundu mangi monekanaga indirectly na riu kiuria kiria nyenda kwira andu ni ati ukarora hindi iria waigua hena thina thiini wa industry ukamenya ti andu othe magi affectwo tariu ni gukoretwo na mathina maingi thiini wa industry no ukaigua andu mena guoya na mena ki no ni kiguoya ucio wi central na nduri kuria kungi tondu kuu ni kuotonga muingi uri na ukona performance ya real estate affectagwo ni maundu maya mangi mathiururukagiria mundu twaragia uhoro wa
disposable income. Disposable income nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ warĩa, nĩ wehumba, nĩ warĩha nyũmba, nĩ wathomithia mwana. Maũndũ ma mũthingi ndarĩkia. Mũthingi. Hau nĩho cokaga kwĩũria atĩrĩrĩ, buroti irendio kũ? Gĩkĩ ndatigia mũhuko. Nyũmba nĩ kũ ingĩgũra? Nĩma. Koguo tutanakinya ũhoro wĩgiĩ nyũmba, tutanakinya ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio mothe, marore ũgima wa mwĩrĩ, marore irio, marore wĩigĩrĩrĩki wa gĩthomo, twanjie tuiganie mabataro maitũ. Maũndũ ma mũthingi. Ũngĩrora thĩinĩ wa research ĩrĩa ĩrekirwo, report ĩrĩa yaneanirwo nĩ kĩama gĩkĩ gĩa SASRA, ũngĩmĩstudy ĩrauga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ makuaga marũni thĩinĩ wa sacco na bengi, kũgũra ngari, entertainment, thibitarĩ, ũhiki. Rĩu thikũ ici andũ makua rũni rwa ũhiki, akua rũni rwa mathiko, akakua rũni rwa ũthoni, product ta icio. No cia development hatirĩ. Ũguo ĩrakwĩra atĩa, ũngĩanjĩrĩria ũhiki na rũni rĩ, nĩ ũkwenda ngwĩre ũrĩa gũthiaga na mbere? Aca nĩ ũgwati. Nĩ ũgwati. Wanjĩrĩria na rũni. Kũu ũngĩrora saving patterns cia andũ aitũ ciĩna gathĩna makĩria ithuĩ asasa, na nĩ tũrorĩra maũndũ macio. No still ngauga atĩrĩrĩ, mwĩhoko ũrĩa mũnene ũrĩa arĩa maraigua rũthiomi rũrũ thĩinĩ wa Central, na ti kuga arĩa angĩ matigeragia, no nĩ ma-understandaga aspect iyo ya saving na aspect ya kũgũra property. Na nĩkĩo ona property nyingĩ ciakĩtwo, ũngĩrora Naikuru nĩwe ĩrakũra mũno, ũngĩrora kũndũ ta Mũrang'a, ũrore kũndũ ta Nyĩrĩ, Kiambu, kũu nĩkuo development nyingĩ irĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrauga real estate nĩ affected, ĩra-affectwo gũkũ tũrĩ. Kũrĩ ithuĩ tũrĩ. Ngakĩenda kũria atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe nĩtwameka, nĩtwenda gũkorwo tukĩonjorithia, nĩtwenda gũkorwo tukĩmenya ndĩna kamũgũnda handũ, ndĩna ũikaro handũ. Na makĩria ngĩrora kũrora ũikaro, nĩ ũndũ ona thirikari yugĩte harĩ itugĩ imwe inya iria cia thirikari ya Jubilee kauga haha housing nĩtũkwenda kũrora, nĩtũkwenda gũtigĩra mũndũ ũyũ handũ hau thiĩ kuoya rũni rũrũ rwa ũhikia ngatia rĩ, tũmũteithie kuma ũnini-inĩ wake, tũhũrane na thĩna wa nyũmba na wĩho. Nĩtũkũhota gũkinyanĩria kĩroto gĩkĩ, kana gacira karĩa twagera nĩko twagĩrĩire gũkorwo tukĩgera? Kũrota gũtirĩ mũndũ ũtarotaga, no mũndũ nĩ arotaga agacoka agokĩra, kagurumũka, akona reality. Na hĩndĩ ĩrĩa ũrarota ndũmenyaga nĩ ũrarota, ũmenyaga nĩ ũrarotaga wokĩra. Ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa muoroto ũyũ na kĩroto gĩkĩ gĩa thirikari nĩ kĩega mũno, no reality kana ũma nĩ atĩ nĩ kĩroto gĩkwenda gwĩcirio na njĩra nene, kana gĩgũbatara bũrũri ũkĩre. Na reality tondũ thirikari wa mbere ndĩrakĩra andũ nyũmba cia tũhũ. Wa mbere mĩgũnda ndĩrĩ na thirikari, ĩna makaunti, ndĩrĩ na central government, ĩna thirikari cia matũũra-inĩ. Thirikari cia matũũra-inĩ, na thirikari cia matũũra-inĩ ciĩna needs ciacio na interest ciacio. Koguo rĩ, vision ĩno rĩ nĩ ya thirikari ya gatagatĩ kana central government, no hena challenge ĩngĩ ya county. Koguo nĩkĩo ũtarĩ ũrona county ĩmwe yumĩrĩte kauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkũheana mĩgũnda, na ona korwo nĩ kũheana mangĩheo na mekũhũthĩra procedure ĩrĩkũ ya kũheana, ũcio nĩguo, ĩyo nĩyo challenge ya mbere. Koguo kĩroto kĩna thirikari harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ, no implementer ĩna gũkũ, ũrĩa wĩna kĩrĩa kĩngĩkinyanĩria kĩroto kĩrĩa. Tondũ ndũngĩaria ũhoro wa nyũmba ũtekwaria ũhoro wa mĩgũnda, na mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩteithia andũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ rĩ, nĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na kũrĩa andũ marutaga wĩra, na andũ arĩa athĩni marutaga wĩra iganda-inĩ, na iganda-inĩ ikoragwo taũni-inĩ. Koguo rĩ, ũngĩthiĩ ũgũre mũgũnda taũni-inĩ rĩ, nyũmba ĩyo ndĩngĩkorwo na raithi, tondũ mĩgũnda taũni ĩ goro, na nĩ thogora ũmwe harĩ nyũmba ĩrĩa. Koguo rĩ, no nginya ũthiĩ wethe mũgũnda kũrĩa ĩna raithi, na kũrĩa mũgũnda ĩna raithi rĩ, ũngĩthiĩ Isinya rĩ, wenderio mũgũnda raithi rĩ, wake nyũmba rĩ, tigiti wa gũthiĩ wĩra-inĩ na andũ a gũikara nĩ ũkwaga. Koguo no nginya kĩroto gĩkĩ nakĩo gĩcirio in the context of value ya mũgũnda na proximity, kana harĩ ũrauma ũgĩthiĩ wĩra-inĩ. Ũcio nĩ mũtĩ wa mbere. Mũtĩ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ, mũndũ arerwo arĩhage, aheo nyũmba rĩ, arĩhage thĩinĩ. Twacokerwo harĩa tugire, mũndũ angĩrĩhe thĩinĩ angĩkorwo nĩ mũhũtu na ndana maũndũ maya mangĩ, na mwana ndarathoma. He ũndũ ũngĩũka ũhe mũndũ ũcio, ũmũrute kĩbĩra, ũmũhe nyũmba ya bedroom 2 taũni, amĩkomborithie, acoke kĩbĩra, nĩgetha mbia iria arĩkomborithagia
arikie maundu make ariage na akanyua na mwana agathoma ndungĩnjĩra njikare nyũmba ya goro nao ndirahota gwĩkinyanĩria kana nĩ ndarĩhĩrĩria cukuru ya mwana wakwa. Correct. Koguo ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩciria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩa maũndũ maya mothe mangĩtwarana, no nginya matwarane na ũndũ ũyũ ũmwe. Thirikari ĩrenda gwaka nyũmba 100,000 o mwaka, na ithuĩ twakaga 50,000 o mwaka. That is private institutions. 50,000 akagĩa deficit ya 50,000. Koguo thirikari nĩteraka ota iria developer mareka. Koguo impact yo ndĩngĩiguĩkana mũno, no mangĩ accelerate mwakire wa nyũmba na go support institutions iria ciĩkuo, na nini ngoragwo ngĩhũrĩra irebe cooperatives. Gũtirĩ andũ ega a gwaka nyũmba ici cia raithi ta society nĩ ũndũ ũrĩkũ? Society ciĩ ituri ciothe cia bũrũri, ũcio nĩ mũtĩ wa mbere. Society ciĩ na members, koguo itigũthiĩ gwetha nĩ amarĩikara nyũmba ici. Society ciĩ na infrastructure ya kũrĩhia maũndũ maya, kũmakuĩra thirĩ, okorwo nĩ sako ĩgetha mbia ĩgakũhe ũkaingĩra nyũmba ĩgacoka ĩkamenya ũrĩa ĩgũkũbuata. Gũtirĩ institution ĩngĩ ũmũthĩ yũĩ, na wakana gũtirĩ andũ angĩ moĩ mathĩna ma andũ ta arĩa mararuta wĩra ũcio. Rĩu niĩ nĩ njũĩ, nĩ ngoretwo ndĩ thabarĩ-inĩ ĩno na nĩ njũĩ challenges iria ciho. Mũndũ ũgĩtwo ngina nĩ aranjoera moko na igũrũ akĩnjĩraga atĩ mathaa nĩ mathiru, ko ndĩrageria tũtinie kiugo ũkorwo ũkĩhana tarĩ kiugo kĩa mũico, no na ithuĩ tũtige thirĩ tũmenye atĩ nĩ ũndũ mũnene mũno twakorwo tũkĩarĩrĩria, koguo nĩtũgũbatara gũkorwo tũgĩthathaũra makĩria gĩikaro kĩngĩ tũthiĩ na mbere kumania na hau. Koguo thaa ici no nyende ũkorwo ũkĩarĩria thirikari kana ona bũrũri kiugo gĩaku kĩa mũico. Ingĩra andũ kahinda nĩ gakinyĩte ka andũ manyitane moko. Gaka tiko kahinda ga kũrania thĩna ũrĩa wĩkuo wa bũrũri nĩ warehire, kana thĩna ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Nĩ mũndũ anyite itemi rĩake thĩinĩ wa waki wa nyũmba na mĩgũnda na maũndũ ta macio. Nĩ marĩ mathĩna andũ macamanagia namo, no mathĩna macio no manyihe andũ mangĩnyitana na mambe mamenye atĩ thũ ĩrĩa nene twĩnayo nĩ mathĩna maitũ, ona ti mũndũ, nĩ mathĩna maitũ, na nĩho twagĩrĩirwo kũnyitana moko. Tunyite thirikari moko, tumĩre atĩrĩrĩ, ĩtuonie gacĩra ga gũkinyĩria kĩroto gĩkĩ na njĩra nguhĩ gũkĩra ĩrĩa tũgeraga, ĩrĩa ĩkoragwo ĩ ndaihu. Ũmũthĩ ũrĩa ndĩreka nĩ ũrĩa thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka, tondũ already tũkĩaria ũhoro wa nyũmba, ithuĩ nĩ gwaka twakaga na tũkoretwo tũgĩaka, no thirikari ĩngĩũka ĩtwĩre nayo nĩ gũtũ support, thabarĩ ĩyo no ĩkuhĩe na no ĩkorwo ĩhũthũ na ĩteithie andũ aitũ. Kamũrigo mũkorwo mũkĩnyihĩrio mũrute wĩra wegega, tondũ he maũndũ infrastructure na development ingĩ cia bara na maĩ na thitima na sewage cingĩteithia waki wa nyũmba kũnyihanyiha. Yes. Na niĩ ngetĩkania na chairman mwĩrori wa Kameme TV, ngakorwo ngiuga atĩ nĩma angĩkorwo thirikari no ĩrehe barabara, angĩkorwo thirikari no ĩrehe maĩ, angĩkorwo thirikari no ĩkorwo ĩkĩra mũndũ ta ũrithi haha twĩna mũgũnda hakuhĩ na taũni, oyai mũkorwo mũkĩwaka, nĩma thogora wa ũikaro no ũkorwo ũkĩnyiha. Gĩkĩ arĩ gĩikaro kĩa mbere gĩa kwarĩria maũndũ maya no akĩigua nĩ maingĩ, ndũgũbatara gũkorwo tũkĩgĩa na gĩikaro kĩngĩ o ningĩ na chairman Maina, nĩgetha tũkorwo tũkĩhutĩrĩria nĩ maũndũ marĩkũ maya thirikari ĩngĩka, na nĩgetha gũtigĩrĩra andũ kĩũmbe kana society kana kambuni nĩ ciakorwo cigĩkinyanĩria kĩroto gĩkĩ kĩa Big Four makĩria harĩa ha housing. Tũthiĩ na mbere kwĩrorera tabarĩra ya ng'ũndũ na ikaro mũcino wa Kameme TV. Niĩ gatigwo ndio Njũgũna wa Ng'ang'a, maũndũ no maragĩra, maũndũ no maraingĩha.